agereirwo akoro e mundu o wina kuma miaka 18 he ejira makinyaga nigetha mathima kagimare gutiri mwana wagi maraga e munini no akorirwo ni ndwari. Who was dead and Kimathi? Dead and Kimathi ari freedom fighter no warwagirira wiathi wa Kenya riria kwari na haro riria bururi uyu wa colonizedwo ni athungu ari umwe wari leader uria wa wahotaga kunyitithania andu na agathii mutu nigetha arwirire bururi uyu. Origini yake yari mukuru wa gatanga ikuria nyiri kunikuo maui emui there are 9 daughters, all 10 daughters. Kwe Wagare, Wageshi, Wagoi, Waboi, Wajeri, Wambuna, Wairimo, Wairimo, Wajiro, Wajiro, Wajiko, Wanjiko, na Wamoyo. And Wamoyo. Nikwali na aidetu akihau. No more for your dataraga siana, dataraga Rusia or working in a motion. I look and I kill out with the Keda. If you're the first guy and there's no enemy, why did he only say 9 daughters? It's on the Kogio Kiredo, Yedakonina, Rolid Rogue Water. No, there are Kinyataru out with the Keda. Kaiko Quarinado, Egio Kireura Keda, no, the Quarinagi Hauka. In the Kikuyu community, there are 9 clans. Have you guys heard about the clans? The 9 clans originate from the name of the Kikuyu daughters. Yes. So the 9 daughters, we have 9 clans named after these daughters. Why did Kikuyu and Mumbi only pray under the Mugumu tree? Mahoya gira mumu ine dikidu kemwa. Kanidari yokire na moto. Mutiari kanina yuba ya ko. Adu magiti kuhoya kuhu. Ini kiyo mwe kuyo, ahoya gira mugumo ini, na akarutira magokona make hau. Toru mugumo wale ngote mune ne muno, wakurana miaka mingi, na ugasoka ugakoro we igite, ati kuwe woku wede wa mugumo sio, dojumbiru. Meteo ya mugumo ilia ito ile ginyareu, imo ne ikagiru magokona, na mugumo sio ona dogire kuhu. Na rĩrĩa kwagĩa na ũndũ mũnene thĩinĩ wa Gĩkũyũ athuri arĩa macagũrĩtwo a Gĩkũyũ nĩ mathiaga magekĩra magongona-inĩ kũu makĩhoya mũhera kũrĩ Ngai. Mũndũ angĩtema mũgumo rĩ nĩkĩ kĩũru na gwĩka ũguo? Mũgĩkũyũ nĩ aiguaga nĩ mũgiro, nĩ ũndũ ũtarĩ mwega, ũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku. No mũgumo ũcio nĩ ũkorwo mũgumo ũcio nĩ warutagĩrwo magongona, nĩ wathiaga ũkahoerwo. No mũgumo ũngĩ wĩkũrĩtie ũcio no ũteme, ũcio ndũrĩ na thĩna. No ũrĩa watuĩtwo kanitha, ũrĩa wathiaga kũhoerwo na ũkarutĩrwo magongona, na andũ magathiĩ hau kũrĩra mwene nyaga hau, ũngĩthiĩ ũteme nĩ ũkoragwo na maũndũ marĩa mabuataga mũndũ. Can someone become a Kikuyu elder from another tribe? Aba ahingia maundu maria magereire kindu kia mbere akoro ni aruite na arue na culture ya Gikuyu. Kindu gia keri no must athi guthinjwo mburi na adedicatewo atuike we ni uma thiini wa culture ruriri rwao atuike wa rũrĩrĩ rũrũ. Guthinjwo mburi, kũnyuo njohi iyo yetagwo mũratina, na acoke airĩtu ake angĩendia, tiwe wendagia, mendagio nĩ enda aya angĩ, nĩ athuri aya angĩ a Gikuyu. Ndũngĩtuĩka mũthuri wa itũũra ũgĩkorwo ndũhikanĩtie, tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩ elder wa nĩ wageragia
kugirania kugira kugirania riria kwagia na na haro mecie ongoro muru ni ahikanetie muthuri na mutumia mahetania muthuri ni etagwo nigetha oke anyitithanie andu aya na riria mugikuyu akinyire muisho akiona riu andu aya ni matuhinyiririe muno nime nimanyitanire na rira manyitanire mathondekire kindu gitagwo mau mau na rira mathondeka mau mau ma magithie mutituine nigetha mathi mutituine magefangira na kou magoka magakora athungu kuria maikaraga magoka makamoraga na angi makamanyita mari mateka nigetha muthungu akinye muisho wake nigetha atigane na aume bururi uyu asoke bururi wao nyumba ino iko example ya nyumba ya Mugikuyu iria aikaraga na niyo yetagwo thingira indo ici ciguku o kindu ni kiri wira wayo ino yahanaga ngo riria yekiragwo haha riria wathie bara ini ba rira wathie bara ini ungikirio ongoro ni mugwi wegitaga nayo na weno ino uri ruhia gumite kuma honi ne angobe ruhia niruo rwahuthagirwo kunywa muratina na weno yahuthika kunywa suru wa mugagatio urwitagwo rucithirwa ngobe Mugikuyu ahuthagira ruru kwihurangi riria kwa handu akiria nyama ahuraga ngina na ruhia ruru na no ahuthagira kuina na ruo riria atua kuina ainaga ngwenda kumuonia uria Mugikuyu ainaga Mugikuyu wita agwatia uiya Mugikuyu wetagwa tia Mugikuyu wetagwa tia bururi witu wa Kenya wetagwo mutherigu ini andu aria mathinaga mworio wetagwa tia wetagwo mutherigu ini andu aria mathinaga nasikia Mugikuyu kahindi wengi ni ngamuonia kuina.